Yes, ngatho cia mwanya muno mwiroreri tukunyite ugeni na tugucokerie ngatho ni uthiaga na mbere na kwirorera video citu na nie nguhoyaga na giteo angikorwo urirorera video citu na nduri ura subscribe gakohoya subscribe no hinya notification bell nigetha tuki-upload video gakorwo wi wa mbere na kwirorera nie Geto Timo Castro na muthenya wa muthi studio citu cia Castro Media tukiri na mutungatiri Prophet Maina wa OTC twamwita uri ngi nigetha tukorwo tukiaririria maundu maria makonie bururi witu wa Kenya no mbere ndaya twambe tumunyite ugeni karibu sana. Asante thengio mwiroreri witu tugenda kugeithia na ngethi cia ndo mwathani cio ni Prophet Maina wa OTC na die na uru ngoro yakwa ni njega na ina thayo na no turagithi na mbere na gutungata horo mwega wa Ngai tutungataga horo wa mundu tutungataga horo wa Ngai na ria tutaratungata ni tutungataga ciana citu ria tutaratungata ciana citu ni tuthiaga gutungata maundu matiganite ona mandu angi na no tugithikagiriria andu maundu maria marenda tumahoere na no tukirutaga wira aya ginya ti wira wa Ngai peke yake ginya hena wira ungi wira wa tungata no weterere no age kuruta wira weterere no rarire ende endagiria tukorwe aya bado no endagia ni aya okay abete kunina acokia tungi hau tuiganona ni jetereire giciare na wedo kiriaga asa ndiriaga ngurwe ngurino maria ginya ngurwe karibu ngurino wa no to ria riri na ukiri mundu tariaga nguku kwi mundu tariaga thamaki na kuri mundu tariaga mburi na riu maundu macio ri no mega no ni ndahoete Ngai ngihunjia nigetha ndikanagia cirika ndikanagia tamaa ndamwirite Ngai ndukanareke ngatuika muhoi ona ndaga maundu manene ri ona ngoro arendere ikarati tirunda no ni hega ningena to ni Ngai uhete ri tigukombora ri ningenaga muno na ngagoca Ngai muno ni tondu ria ndiraruta wira ri tugiaka kanitha na ni gukorwo ndiri umwe wa kumatongoria gwaka na undu wothe tureka ngoragwo nie ndongoretie koguo ndikiuga nie ni ndutaga wira no ndirehoka Ngai ni akuhingura njira nyingi tondu nake wira ndi murutire wira munene ona maandiko ni maugaga ati he andu Jesu akinyire akira ithe Ngai ni ngugocithitie muno na ngatuma wabarare muno akimwira riu onani ngocithia onani ndeithia kuri andu aya kona ni njoi wira uria ndutite wa Ngai kuri na hindi gukinya na Ngai andeithie na njikare otore na ningienda guikara na andu aria angi kamuikarire kega kamucie kega uguo no turehoka Ngai tutingimuruta mahitia na hau ni hau atukinyitie eni wow that's very interesting no nyende tarike tugithiaga na mbere ukiririkania andu aria ugitungatagira aya aguko online hii na ni uhujagia online kana no sandike hujio gikoragwo ki online ni hujagia online riu na ugithia hau page ni yakwa ya Facebook ni hujagia TikTok ciothe ni Bishop Maina wa OTC Bishop Maina wa OTC ona wathi YouTube ini no twikiraga ihunjio ni hujagia koguo wajetha ndukunjaga na njuge muthenya wa Wednesday na Friday ni gutonekanaga kuria bypass ya Rwai umite na Kamakisi ugithina Rwai ugeyo stage etagwo Samata ni ukona kanitha hau umite na mwena wa Kagundo Road ni ukatoroka na Thika Road ni stage igiri ugeyo stage etagwo Samata na waigo hau ni ukona kanitha ukatugoce twi hamwe ni tukenete ni tondu uria andu makoretwo manyitanire na ithui na ageni mugakorwo mutwendete muno ni musitoceragira Sunday na njira nene muno na aria majoinite kanitha ngatia Ngai muno tondu we no ukorwo we uri umwe wa aria Ngai augite 1,700 andu aria arenda kurehe na ni njui kirathimo kia Ngai andu acio to aria Ngai aririe ni mekurathimo koguo we ungenda gutucerera wi karibu na ni twendete andu othe muno na njuge
kuma tutangathe kibatithio kwina andu aingi muno marenda kibatithio angi me Kenya na angi me nja na maranjira megukorwo mokite na koguo ni turanyita mundu wothe ugeni mundu kenda gukabatithio mweri wa 7 mweri 18 na wakorwo gwi Saturday ugetikira guka ni thoro ucio korwo imwega na ithuĩ turindanaga mai-ini na kibatithio ngwiraga ni kiri hinya wakio mundu ni abatithagio aturite na mirimu igathira mundu ni abatithagio tari yurito ni roho mutheru ukaiyuro na maundu mangi maingi muno itagutinda ngiaria tondu kibatithio gitirabataro kigathiririe ara manabatithio ni moe maundu maria Ngai ekaga tondu na ndabatithio migambo ĩrĩa yanjaragiria ngĩgoka gũtaũkwo wega ndiataũkaga wega no rĩrĩa ndabatithirio nĩguo ndanjirie gũkũra na mũgambo wa Ngai koguo mweri 18 mweri wa 7 gwakorwo gwĩ Saturday alafu Sunday yafuatĩte tũkamũnyita ũgeni inyuothe tugakorwo na igongona inene muno rĩa gĩathĩ na tukorwo na igongona rĩa mũndũ kwĩrutĩra igongona rĩa kwenda kũruta rĩa ciana ciaku ũrĩa kwenda kũrĩkanĩra na Ngai ũtue nĩ mwaka wĩ gatagatĩ-inĩ nĩ Ngai waku ũracokeria ngatho maundu ta macio na nĩtũragĩkena muno nĩ njũĩ maundu macio mothe nĩ mekũhoteteka ũndũ ũrĩa ũngĩ ingiuga nĩ atĩ nĩtũbangĩte mahoya ma gũkorwo tũgĩthiũrũrũka bũrũri na nĩtũthiĩte wega na ndakwĩrĩra nĩ sound tũragũra na andũ no marathi mandeithĩrĩirie na sound ĩyo ya gũthiũrũrũka kana ya road show ni turamibatara muno na ndirakwira ũngĩkorwo na speaker ĩmwe kana microphone ũtũnengere no tũgũkena tũtirathiũrũrũka nĩ ũndũ wa family yakwa kana ya Castro tũrathiũrũrũka nĩ tondũ wa bũrũri witũ mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya barabara mathĩna marĩa mekuo rũmena rũrĩa rwĩkuo tũgakĩra Ngai aingĩrĩre nigetha tuone sound ĩyo tũitũkĩaragĩria andũ nigetha ona ciana citũ itige gũkua ngoro aciari aitũ matige gũkua ngoro mamenye nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ koguo ũngĩtũne ngiri yaku 5 maku 2,000 ciaku 10 ciaku ũtũgũrĩre speaker ndĩakorwo no ngĩenda gũtware nduka-inĩ ũthiĩ ũrĩhe nĩ ũkũrĩha na Ngai nĩ ũkũrathima na wĩke maũndũ mega namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 we ũkwenda gũtũteithĩrĩria Ngai nĩ ũkũrathima na wĩke maũndũ mega ũndũ ũcio noguo ũrangia ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ ndĩraigua Ngai nĩ ekĩrĩte mũrigo ũcio thĩinĩ wakwa nĩgetha thiũrũrũke bũrũri ũyũ tũkĩhoyaga na tũgũthiũrũrũka tũtegwĩtigĩra tondũ tarĩu tũraria ũhoro wa mahoya kũrĩa andũ maragia gũkaigua waheana ndũmĩrĩri akaga atĩrĩ ko tangĩhoya ona rĩu no tũhoyaga nĩ harĩa we ũtathikagĩrĩria kwa mahoya we ũthikagĩrĩrio harĩa ũngĩrumanĩra na harĩa hangĩtũma warie tondũ kanua karĩ mata gatikĩagaga kwaria ona rĩu tũranjia gũthiũrũrũka no tũkoretwo tũkĩhoya kũrĩa kanitha-inĩ na tũkoretwo na mahoya ma mĩeri 3 Sunday ma kũhoera bũrũri koguo onawe harĩa ũrĩ ĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ mahoya ma mĩeri 3 na gĩthira nĩ njũĩ no tũkuona ũhotani wa Ngai ona macio tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka na ngunia rĩu no ũkaigua kũrĩ ũngĩ ningĩ twanjia gũthiũrũrũka na akĩambĩrĩria kuuga mwehumba nguo nĩ mwĩonanio ngunia kĩrĩ thuti mũthuri ngunia ti thuti ngunia yonanagia kwĩnyerekia kũnyiha mbere ya Ngai kana kũhakwo mũhu ũrĩa wonaga gathoreki mahakagwo mũhu kwĩyonanagia kũnyiha koguo rĩ ithuĩ tũgũthiũrũrũka ona gũtuĩka rĩrĩa bũrũri ũreka wega nĩguo andũ monaga tarĩ ũru ũreka no ithuĩ nĩ tũrehoka Ngai tũtikwaga gwĩka ũguo nĩ tondũ wa andũ arĩa maragia tondũ kwĩragwo mai maciũra matirĩ magiria ng'ombe inyue maĩ na bũrũri ũyũ ithuĩ tũrĩ andũ maguũragĩrio nĩ Ngai na tũkamenya ũrĩa Ngai arenda koguo tũtigĩtĩkĩra bũrũri ũthire na nĩ kũrĩ itemi tũngĩhota kũnyitĩrĩra rĩa mahoya na niĩ nĩ njũĩ nĩ ngwarĩria andũ aingĩ mũno na kũu nja ona arĩa matagĩkoragwo na thimũ ici cia gũikara mũndũ akĩroragĩra nĩ njũĩ no ngũmakinyĩra ngũthikinya matũũra mothe koguo njuge kĩrĩa tũrenda no sound ĩyo na ũngĩtũteithĩrĩria nĩ tũgũkena ndakwĩra namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 namba ĩyo nĩ ĩkĩragwo hau
na namba ĩyo ngĩenda mahoya no yo ngĩhũrĩra nayo na nĩ tũkwaranĩria ĩni show ĩrĩa tũrarĩ na mũico mũtungatĩri nĩ waririe ũhoro wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na ũgĩkiuga tũrĩ arathime na rĩrĩa ũguo tondũ wa tarĩki mũndũ okaga kuga kaĩ prophet arathaga tu maũndũ moru ndiũĩ nĩkĩ matarĩ maigua tũkĩaria maũndũ mega tondũ twanaria maũndũ mega mũno kwa angĩ mahana ta marĩa gũrũkie na rĩu rĩ ona gũtinda haha njĩroreire rĩ ndagĩthiaga na karathĩro nĩ njaruo tondũ kũrĩa tũrakĩaria ũhoro wa kũrĩa tũthiaga tũkaria na Gĩthweri rĩ ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya bũrũri nona ona rĩrĩa Ngai atũmaga anabii ake rĩ o mũnabii arĩ na rũthiomi rwake nona na ũrĩa Ngai akwĩra warie ndũngĩthiĩ kũgarũra na tokorwo na ndũmĩrĩri ngoretwo ngĩaria nĩ njugaga nĩ ya bũrũri na mabũrũri no kũingĩ nĩ kũrĩa twanaria na Gĩkũyũ na niĩ nĩ nyonaga ndũmĩrĩri imwe rĩ thirikota yacio rĩ nyonaga ta ciaragĩria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na maũndũ mau no tũkũmona tondũ nĩ wakĩũria rĩu reke meciria manjie kũrwo ndimenye maandĩko marĩkũ tũgũthoma na njuge atĩrĩrĩ ona mũndũ ũrauga ũguo rĩ no mũndũ mũrige tondũ ena maitho no aratua ndarona nona ona ũngĩrora iko iria ikoretwo kuo nyingĩ rĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩkuo tũraninana nĩguo Gĩkũyũ-inĩ nĩkuo kwĩna mbara atongoria aitũ nĩ mararũa atungatĩri nĩ mararũa social media iria andũ aingĩ mararũa niĩ ona ndona nyamũ cia ikamba makĩrumana ndionaga cia Njaruo makĩrumana no ithuĩ no rĩu tũkaha kwaria njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo kũgera nĩgetha Ngai atũhotanĩre tũkarega na ũmenye ithuĩ tũrĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ona Isiraeli gũtirĩ mũndũ tarĩ wa mũhĩrĩga mũna nona na Ngai witũ arotũiguĩra tha wa kũigua nĩ ekũigua na wa kũremwo rĩ ona ũngĩkwa atĩ ndũgĩkĩigua ona tũgĩtinda tũgĩkũhũrĩra ngita nĩgetha ũigue ndũngĩigua koguo kwa wĩtĩtwo na mwĩto ũcio wakwa wa kũigua na kũmena andũ a Ngai na no ũkorwo rĩngĩ no amwe arĩa maandĩko maugaga na arĩa mathĩrĩirio kũninwo na rũhiũ rwa njora arĩa magĩrĩirwo kũninwo nĩ njohi na arĩa magĩrĩirwo kwĩnina na o enyewe kwa enyewe tokorwo no aya tũkoragwo nao amwe ao no rĩu nĩ tũkwĩhoka Ngai witũ mũno tondũ ona ũngĩrora macira maingĩ me igoti-inĩ rĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩ maingĩ mũno mandũ makĩrũa Mũgĩkũyũ kwa Mũgĩkũyũ bamĩrĩ nĩ ĩrũire nĩ moraganire rĩu rĩ ithuĩ twaragĩria bũrũri wothe na ningĩ waigua ũguo ngĩaria rĩ waigua ta ndĩraria Gĩkũyũ rĩ amba ũteng'ere Inooro uge hingo tondũ Inooro yaragia Gĩkũyũ na bũrũri wa Kenya wĩna kabira nyingĩ coke uge Kameme hingo nĩgetha ũkĩiganĩre ona Njaruo makĩrĩ redio ciao no monaga magĩtwo Kameme mathiaga redio ciao koguo Agĩkũyũ no kũrigwo tũrigĩtwo tondũ nĩ twĩkĩrĩtwo roho wa rũmena na ũiru na nĩkĩo mũtumia nyendete mũno gwĩtwo Wanjirũ wa Waya no inĩte no ta mũrogi mũndũ thũire ũngĩ no ta nĩ Wanja Asali mũndũ thũire ũngĩ no ta mũrogi rĩu rĩ hakĩrĩ tofauti ĩrĩkũ na noguo kinya maandĩko maugaga koguo mũndũ ũgũthũire na atirĩ gĩtũmi na ndũrĩ wao mũndũ ũcio no ta mũrogi ona mũndũ ũcio ũgũthũire na mũtiũwaine mũndũ ũcio nangĩona hagũkũragĩra nĩ egũkũraga tondũ ona kĩrĩa ũraria ti gĩake ũraria ũhoro wa Ngai ũthomere andũ maandĩko no mararia ũru ũmahunjĩrie nĩ maraigua ũru ũheane ũnabii maraigua ũru mendaga wĩite wage kũmahe mauge nĩ wakira ningĩ wakwaiga arayũragire nona no rĩu rĩ Ngai witũ arotũiguĩra tha na twende na tũhingũre maitho ma kĩroho na meciria ma kĩroho tondũ kau nĩ gathĩna twĩnako kanene mũno mũno o tũrĩ o hau Gĩkũyũ-inĩ mũtungatĩri especially wiki ĩno na last week ũguo anini tuonete ya Gĩkũyũ magĩũkanĩrĩra na njĩra nene mũno na nginya mbara ici ciraumĩra gũkũ tũrona social media no cia Gĩkũyũ hihi nĩ hatũtereire ikinya tondũ kuma nginya rĩrĩa Gachagua aimpichirwo andũ arĩa manyũrũragia Gachagua nginya thaa ici no atongoria a Gĩkũyũ reke waigua ndakwĩra atĩrĩrĩ tũtigũtiga kwaria tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarona wĩra ũrĩa Rigathĩ araruta
na Rigathi tu arerũĩrĩra Rigathi nĩ aiganĩte ona maranirie na Ruto na horere na heo kĩrĩa gĩothe kwenda nona no Rigathi kĩoneki gĩake rĩ akĩandĩkĩte na namba nene na ti gĩake we mwene nĩ kĩa andũ a rũrĩrĩ rwake matikana hinyĩrĩrio no rĩrĩa areka maũndũ macio rĩ kũrĩ mũndũ kũmũruma kabe ũngĩ nĩ okĩrĩire Ndĩndĩ Nyoro ũngĩ nĩ okĩrĩire tauni Nyoni angĩ makiuga Ndĩndĩ Nyoro anga ndanathia gwĩka atĩ kũrĩa mbunge Kabange rathire aige cikana ũcio rĩu nĩ thĩna wakwa ũkũgia akĩrĩ oĩ gĩtũmi nĩkĩ we nĩ oĩ nona no rĩu tinda ũkĩhũra mũndũ kore nĩ mahũrire gavana Kĩmani wa Matangi marani mahũrire Kang'ata na no Agĩkũyũ na andũ aya mararũa ona ingĩ mararũa nĩ one term nona tatha ndonire kamũndũ kangĩ ũguo kahunyũku ũthiũ biũ kanjĩtĩte ngui nona mũndũ ũcio ndimũĩ tũtirĩ twaria no kĩrĩa mũndũ ahandaga rĩ no agakĩgetha na nĩ mwĩtĩkĩrie na ndingĩcokanĩria nake tũgĩthiaga na mbere wa Mbũi he kaũndũ ũrenda kũnjĩra rĩu rĩ andũ ta acio matiendaga gũtindanĩrwo nao tondũ nĩ andũ marĩ ũiru na tondũ ndĩraumĩte handũ ũguo twĩna hunjia kanitha ndiakuĩtwo nĩ ngari ya mũndũ ũmwe mũhunjia wa gwakwa rĩu waiga tũingĩre handũ tũkĩnyua gacai mũno karigwo andũ niĩ ndĩkĩrĩ ngari ndingĩnyuaga maĩ karirie ta ya ngari kinya ũndũ ũcio nĩ ũragũtura ũgagũtura kinya ũkaria uru magakũria kĩrĩu ta rĩu ona andũ a kanitha rĩ mangĩrutĩra ta tũgĩka magongona rĩ mũndũ nĩ ethaga security yake kũgemia igongona nĩguo mũndũ ũcio kũgemia igongona rĩake rĩ na ethe security nĩ gwĩtĩĩa ti gwĩtĩĩa nona kanitha ngiuga nĩ gũtwarana nawe rĩ mwathi igongona rĩ makũhe security rĩ andũ marenda gũgũteithia rĩ thĩna waku wĩha wathira ũkĩaria uru by the way ndĩronire ka video kau marauga atĩrĩ reke twoe ka video mũnene maranjĩra reke twoe ka video mũnene ũkĩingĩra no ahunjia nĩ akanitha gwakwa the security Iti maraugire ona kanitha ona OTC nĩ tũkorwo na security kwana korwo na maũndũ maingĩ haya nĩ tũronire kanitha ũngĩ kinya andũ gunci thiĩte kũiya rĩu karigwo andũ aitũ nĩkĩ gĩkorwo thĩna nao na ningĩ ũkuona o ũguo noguo mararia noguo makehotithia tondũ we ndũngĩikara na mũndũ ũgũthũire ona kaba ũthiĩ kũrĩa ũgũkĩendwo na nĩ andũ mena thĩna mũingĩ mũno na inyuĩ nĩ mũgetĩkia 2028 January oima handũ ha ũnyonie wendo ũranyonia rũmena nona kuma ngari rĩ kuoywo video rĩ gũthiĩ gũika atĩ ine mathiĩ kũrĩa mathiĩ ũkwenda atuĩke atĩa na nuona nĩ hoteli twaingĩra matirenda mũrĩe mũnabii ndagĩrĩirwo kũrĩa ndagĩrĩirwo kũnyua na ũiru ũyũ nĩguo kũgiria ũgatonga we atĩ ekĩrĩte kinya thuti oi mwathani kinya ũngĩ akaiga atĩ anjũĩ ngĩthiĩ magũrũ atĩ wokaga magũrũ rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ thĩna waku rĩ gwĩkĩra nguo njega rĩ Ngai ũyũ bũrũri no Ngai atũigĩrĩire na nĩ Agĩkũyũ nĩ Agĩkũyũ rĩu rĩ ekwendaga athiĩ magũrũ ta rĩu ekwenda wathiĩ magũrũ wĩna ngari no ũthiĩ magũrũ nĩgetha mũndũ ũrĩa ndakone ũrathiĩ na ngari ndũkuona nĩ roho mũru mũno roho mũru Agĩkũyũ cenjiai tondũ na andũ arĩa ũrahũra rĩ wĩ wa one term no wa one term no ũkamũiguĩra ũiru nona mũndũ ũcio nĩ mũkahotana nake 2027 mũtikahotana no Ngai witũ atũiguĩre tha he handũ hagakinya hihi ithuĩ ta Agĩkũyũ tũnyitane twaragie rwario rũmwe hatarĩ na mũndũ ũrapinga ũrĩa ũngĩ no social media ithirire we Meroreri nĩ ha wahĩtĩirie ta Mũgĩkũyũ nĩ ha twahĩtĩirie tũgĩte ikinya nĩ ũru mũno atĩ kinya
wathi kundu ndari na ikuru mathiko ndoka ndiratungwo ni andu nyonia gitina ni gikeno kiria mena kio no ka mundu kage karandika he anga ni uranjiria gutungago kaiwe nene hiate urenda gathie njikare na kundu urenda njikare nyekini urenda ganjikia batirenda utungo uiru uria winagi kuyu uiru ona wa saitani gutire uiru tocio gutire we unjira ko mundu ni akoigwira uru uguo ri ena uiru uguo mundu ucio agikorwo e wanyu andu acio ntokone moragite ringi family ciao okaora ni tutigenda kuthi mandiko ini we agikoyo aitu haya turitia kumeta itu tugage anyu tuthie Jeremia yes meroreri tukihinguraga o mandiko ni ngurikanagia ati namba ya mutungatiri hau screen-ini ungienda kwaraniria nake ugakorwo ukimuhurira ukone namba iyo na nioyaga thimu yaku koguo ndukanauge ati ndoyaga yes he andu ingi muno Jeremia mugoja na no ukihure taru ithi to irahuro ici to thimu wonite kwa menya ndi handu itangihota kuoya thimu andika message ona ungihura tha ingi kana uhure utuku kana uhure waini na njuge andu aria muhuraga thimu mama tha 10 cia rucini mane muhitagiria to menya ni njetagirira tha thitekinye nigetha hoere andu mundu othe unjirite ndumuhoere na kuhoera aria menja areme Kenya ngakoma tha 7 tha 7 ngokira tha 9 ningi ngahoera andu ngai amahe rucini rwega na matinde na thayu ngakoma tha 9 na nuthu we nawe wacoka hura thimu tha 10 uria gatoroka gacika kunjira uria urotete no gikinya ndarakuhe kiroto kia utukoci arakuhe kiroto kingi nake ngwire andu ni aritu ndiakwirie kinya ona office he maundu nguthi uguo njenjetie andu ni aritu nake ngwire ona ukiagirwo kurora undu uria uratuma uhure utukuri kana ni undu emergency kana ni undu ndugo njira ati umage ati unjira kinya waingira bedroom ya ciana ndwenda muthuri aigue ati urenda ati ndarotai ndona muthuri wakwa oetwo ni mundu ungi kanjira kihiko giki ni giakwa kana ti giakwa nu karigo ni kurukai kana niki ndweterere guki true ana arenda akimenya kana ni giake nigetha eyohorera ithaa riu nona niyo no ngitura ni ndira mundu uria arenda ni ngukwira kabo hinyiririke umene no ni goka kuririkana hindi imwe uge mundu ucio ni ndamumenire no ni andeithirie koguo tutige na maundu maingi maundu matee na njira ngai tu atuteithie amen amen muhuragire mutungatiri kwina riua kahwaini ona nduhure kuma tha 3 kinya tha 10 ningi kuma tha 10 ri guthi kinya tha 4 cio tukuri ndureke na wandarame mabururi manja mahure thimu mathamu mangi ndureke nguhoere mahoya maria hoyagirwo mundu maundu maria uria savete thimu-ini oni ngoro nyandikite undu uria ndirahoera mundu uguo to ni ni hoyaga na hau ni nditikitie biu koguo ni wega mwaka ya kuhinyiriria ni njagire kuigania toro tariu mothe tuma twike show ino tha cigana tha 5 tha ici ni tha 10 ringi umite kesa na waga koya ndwaga thimu hena aria mahuragira makanjira inderetha mutungatiri ndiramuonyitia ngamwira riu mathaa maria abati tariu kuria ndaire ri tondu turaire kesa ya mahoya ri thimu iria ikuhuritwo ri igikuonia no umake ona no urie ngomagari makahura utuko gatagati ni hura gokinya utuku ndagika kwa ndagika ithaa gwa ithaa we
Waigua kinya rĩngĩ ũkaigua mũtwe nĩ ũhiũhire no nĩ tũgũkĩgĩa na mũbango mwega tondũ no ndĩmwendete nĩ njũĩ mũndũ arahũra nĩ mathĩna tondũ ũngĩhũra hatarĩ no mũndũ nĩ aroraga nĩ ithaa rĩrĩkũ rĩa kũhũra ti atĩ ndingĩkuoera thimũ ona ũtukũ ingĩkĩmĩigua no hau ndũngĩnjũria kinya nyone wĩ mũndũ mũrige mũno atiuma bata wa thimũ ya kũhũrwo tũthiĩ haya Jeremia 7:25 Ati kuma muthenya uria maithe manyu moimire bururi wa Misri o nginya umuthi ri nduire ndimurekagiria ndungata ciakwa ciothe cia anabii tari koroka ndokaga gukira rucini tene muthenya o muthenya niguo ndicirekie. Koguo maundu maria turaria ri tutiaragia maundu maitu twaragia ma Ngai ona we urumanaga ona we unyururagia uhoro wa Ngai ni Ngai we mwene aiga atiri atuire arekagia koguo kwana korona nabii magakua Ngai akarehe angi magatiga kwaria akarehe angi o tore na ithuĩ Ngai ekirite tondu kiugo kia Ngai kiugaga ati Ngai ndari hindi akahura itura kana hure bururi atambite kumenyithia ndundu ya nabii nigetha mambe manirire undu ucio riu riria na ithuĩ kana ria ndathie kwanirira undu ucio kana ndekira ngunia ri Ngai ni andeketie no mundu uria ratwarira ndumiriri ri ni mundu uthuire uhoro wa Ngai ni mundu uthuire unabii ni mundu ndioi ni Ngai uraiga wa murekia riu kinjire atiriri Ngai angirekia munabii ri akienda kumuhonokia ri na ni mwarega kuigua ri Ngai ni kiekaga okumunina na nikionaga ni uhoro ria njaragia kuringana na uria Ngai anjirite na ngaringiriria andu muno to nie ni ndiramenya uhoro ria ndiraria ri nie ti wakwa ni wa Ngai wa kuigua igwe wa kuigua aigue gukorwo ati ni ndamwira Ngai arauga ni athurite Stephen Kalonzo Musyoka ri nie ndinaria tondu ni tuwaine ni ona Kalonzo tutie twaria na thimu nona ona guka gwakwa arehirwo ni atungatiri angi nona nie Kalonzo tutie twaria na thimu na guikarania gwitu nake tuikaranie nake ekigongona-ini ni atungatiri aratakwa mathikagiriria ikamba atungatiri nio mahurire thimu makinjira kana na nie no ndaragia uhoro wake ti ati uhoro wa Kalonzo ndaririe ngihinguro gia kanitha nie ndaragia ona atokite koguo ri twarekio twike atia tuheane uhoro uria Ngai aritie niguo kuga Ngai ni athurite Stephen Kalonzo Musyoka ri ndina kwira umuthure ona no umenye ni kwero ni Ngai wauga no rio we kwenda kuoya tukinyo cokie wekira weterere ihinda tondu nie ri tini thuranaga nie ni uria Ngai anjirite na ngikorwo Ngai ni amuthurite ri tungikarega kumuthura ri tuthure mundu uria kwenda gwithurira ri ihinda irito rigakinya ta hindi ya Saulo uria methurire muthamaki ugwito Saulo na Ngai akimera maundu maria makamakora na githĩ tutigakiona maundu maria magacoka matukore na hindi iyo matukora ri na githĩ tiguo andu makaririkana Ngai ni aturekeirie munabii ati tukwanja turekagio tari rucini o rucini tari kuroka taroka kuri inyuĩ na nikio njukaga haha tari tandaraga guku studio ni tandaraga studio nona tondu nake Ngai ri ndari anjagira undu nguthi kwira andu kuo nie no nyende andu aitu atiriri ono korwo ndugwitikia ahunjia ri ono korwo ndugwitikia anabii ri wega ni kwaga kumaruma nona tondu Ngai ndarekagia kiugo giake o uguo tuhu akiragagia hena gitumi uyo kwenda guthikiriria aria matare marauga gutiri Ngai ri ta nie ndimathikagiriria to nie mwena-ini wakwa ri matingendeithia nona nie thikagiriria mugambo wa Ngai ngaria kugo ona ni kwenda gukwira atiri murata wakwa ona no ukorwo uguo tureketio ni Ngai arenda gutugitira thina uria ugukorwo kuo 2027 nona nutu aikorwo tutikugia na wendo ri ni kuga thina no ugatukora haya he ungiranjirite atiriri Kalonzo angikaga guthuro
na nĩ Ngai ugĩte we niĩ ndithuranaga we ndũthuranaga nĩ gũthurana tũthuranaga koguo Ngai angĩaria rĩ we wage kũthura ũrĩa Ngai aria rĩ ndũgũthura kũringana na meciria maku nake Ngai ndagagĩtuonia ũrĩa agacoka gwĩka koguo niĩ njuge atĩrĩrĩ na niĩ njaragia itarĩ mwena ũyũ kana mwena ũyũ na nĩngwĩraga ũguo niĩ ndirĩ mũnabii wa one term na ndirĩ wa two term onokorwo two term maugaga ndĩ wa one term rĩ nĩ kũngoragwo nyandĩkĩtwo one term kai kiugo gĩkĩ ndaria rĩ nĩ hakĩandĩkĩtwo one term kana two term gũtirĩ handũ kĩandĩkĩtwo kiugo kĩa Ngai kĩaragĩria mũndũ ona magĩrĩirwo kwenda kũmenya atĩrĩrĩ onokorwo angĩ nĩ magĩthũire mũno andũ acio two term mathũire koguo anga mũrata wakwa Ngano Sabina ĩramatema ti kũmatema nĩ ũhoro wa ma ona korwo nĩ marĩ roho nĩ kũmenya mangĩenda kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũndũ nĩ atuĩrĩte hĩndĩ ya Uhuru thirikari yoka nĩ gũkaritũha rĩ na Ngai endaga tuĩke atĩa nĩwona nĩguo magĩrĩirwo kwenda kũmenya ũndũ Ngai nĩaugĩte mũthamaki ũrĩa aroka nĩ agaconorithio mũno nĩ andũ na aregwo nĩ andũ rĩ magĩrĩirwo kũria atĩrĩrĩ matanamba kũhũra na matanamba kuga mũndũ nĩ arathaga ũru moria atĩ tondũ maũndũ mau nĩ mahingĩte rĩ kaĩ tũtangĩũria mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ Ngai endaga tuĩke atĩa nĩwona niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩramarĩhia kũmoria o ta ũrĩa gũtarĩ kĩndũ ndĩrakũrĩhia kũheana ũhoro ũyũ nĩwona no Ngai araiga atĩ nĩ ndĩmũrekeirie koguo rĩ rĩrĩa niĩ ndeketio mũthamaki athikĩrĩrie opposition ĩthikĩrĩrie na andũ arĩa angĩ othe maranjigua mathikĩrĩrie meyũria atĩrĩrĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩwona tũgũthiĩ tũthomete ũhoro ũcio ndũgĩthira-inĩ wengĩ haya ngwĩciria mwĩroreri nĩ tũratwarana wega 26 ĩkauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ matigana kũnjigua ona kana magĩtega matũ no nĩ kũrema maremire makiumia ciongo na makĩagana gũkĩra maithe mao koguo rĩ twarekerio anabii nĩ Ngai rĩ handũ tũmathikĩrĩrie rĩ maandĩko marauga atĩrĩrĩ matigana kũigua anabii acio Ngai areketie ona kana matege matũ ũmũthĩ ũyũ nĩkĩo ũrakora mũndũ arakwĩrorera ũguo ta gatuni nĩwona makĩrega gũtega matũ magĩcoka magĩka maũndũ mao o ene makiagana mũno kinya gũkĩra maithe mao koguo rĩ waganu ũrĩa ũkĩrĩ kuo ũmũthĩ ũyũ rĩ ũkĩrĩte kinya gũkĩra maithe maitũ nĩkĩ ũmũthĩ nĩ ũgũkora kinya mũndũ mũnini mũno akĩruma mũthamaki na nĩ warikana ya baba wao nĩ ũgũkora mũndũ mũnini akĩruma mũndũ tarĩ gathĩ tondũ waganu wa mahinda maya ti ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya maithe maitũ ũmũthĩ nĩ ũkumĩra haha stage ũkore mwana wa cukuru akĩrumana na mũndũ wa mĩaka 40 nĩwona tondũ twaganĩte tũkagana rĩu kinya ũgakora kinya mũndũ nĩ areta mũndũ rumu agathiĩ akamũraga nĩwona maũndũ marĩa matekagwo nĩ maithe maitũ koguo twaganĩte gũkĩra maithe maitũ kiugo kĩu kĩandirikania mũtungatĩri rĩrĩ he kairĩtu ndĩronire gũkũ social media na ngwĩciria nĩ mahĩtia mũno na tũra criticize ũhoro ũcio mũno na nguga tu specifically ũrĩa kairĩtu kau karaugire kena thimũ kareta Moses Kuria kĩhĩ nĩ kairĩtu ngwĩciria ka mĩaka 5 tũke hau rĩ kamĩaka ngwĩciria nĩ 5 nĩ ũrakonire kairĩtu kau hena kairĩtu na hena kamwana ukoya mwana thimũ ukamũrecord akaruma mũndũ tarĩngĩ ona tiwari karĩa ithe tarĩngĩ ona nĩ mũkũrũ gũkĩra ithe ũcio nĩguo waganu ũrĩa tũrathe bas waganu ta ũcio ti atĩ mwene aciari a mwana ũcio ti atĩ matiramenyaga ũrĩa mwana ũcio arenda kuga tondũ mwana kũnjĩra ni rekondi nĩ hinya mũno nĩ mwana ũrambĩte makamũkũchi wega uge ũũ na uge ũũ no tũngĩrora maũndũ macio mararumire Kuria kana kaurĩ kĩũngai-inĩ rĩ ti mega nĩwona tondũ na maandĩko nĩ maugaga ndũkanarume mũndũ wa rika na nyũkwa kana thoguo nona koguo nĩkĩo gũkora rĩrĩ mawaganu maingĩ rĩ
ngai akaiga atiriri ningakinyiria ciana waganu wa maithe ruciaro rwa gatatu na rwa kana ndironire kinya kuri andu marahuraga ruhi muno na angi makauga ona arumo kinya ni mwana kinya ciana ni irona no makariganirwo atiriri mwana uyu ni kwiro arerio either ni nyina kana ithe tondu nie mwana ndagiguka waku oke oe thimu yakwa arekondi kindu ro uguo haya turona waganu ungi naguo ati muiritu oragitwo akarengo na tho kuguo waganu uria wikuo ri wikarenga mundu na tho uguo ri kuguo turaria tutingiendo mendaga twarie maundu ma kumakenia nigetha maige ucio ni munabii witu ni atona nie ndikuonagira nie njaragia uria Ngai anjira we wionere na wiiguire sawa mugikarenga muiritu uguo na tho ri kahora ri ona kaba mungira muhurite rithathi kana mumuhure kiboi kia mutwe agikwe uyikuraga mundu uguo na tho uguo kahora akinye kinya akwiri riu kuga undu ucio ri niguo gutuma wone taitetito ni Ngai kuga ati ni twihitie ri kuga ni uru mwana kuruma mundu mukuru ri ni mehia mariku tweka na Ngai ni ararega kuguo ri ugakora atiriri mehia maya turehia ri makirite tene atungatiri batiarumago mutungatiri ari mutie muno tene gutire mundu ngiarumire mundu arikana nyina no muthi uri maundu mau nimo mareko tondu andu matirenda ma na wandu are mekwa ciari ya mekwori ona umararia ota ciana riu gakora atiriri mekire-ini ya maundu ri gutire na rika nona rika ni riherete koguo ithuothe ri ni tatuiganaine tondu nduri kundu gutwaro ha riu no Ngai witu atuiguirie ki atuiguire tha niki aikorwo Ngai niarekia munabii ri na Ngai niauga ri na tutirenda kuigua ri ndugike uria we urenda bururi-ini wa Ngai aramaki maheanagwo ni Ngai ona we uigitwo hau no Ngai koguo ni twagirirwo rimwe tukiayuragia atiriri prophet Maina maundu maya atwiraga ri tareke tumathikiriria kuma kiambiriria tucoke na ku wetiga uri uragurire thimu woka waingira wakora gukirumano na we uranjiriria kurumana ucio no ti undu ngigiria ndie na nyue niona riria ndirarumo no kunora ndiranora nie heago thumu handu ha gukua no kunora na nikio ndiraini rwimbo ru koguo ri njuge atiriri kwina andu mena gathina kanene muno bururi witu tondu kinya atongoria aitu ona uhando ha matege maturi ona no kurema na kwihia makiria nona ni maramenya kiratuma mu Kenya arire na Ngai ni areketie munabiku akauga bururi kwina thina kwina uru roka kwina morito maingi muno megukora bururi hindi yo ndaugaga ri miaka mithiru ri matiendire kumenya ni thina uriku uyu ukora riu tha icire atongoria itu ri na wa Kenya ri ithuothe gutie mundu tarekate utarona no handu mundu uri atiriri twagirirwo gwika atia ukona atiriri tita twagirwo gufuata njira iyo ithu twagirwo fuata njira ya one term agitufuate ya two term ari angi o mundu na kiundu giake nona na njira iyo ni gututereka atia iratute tuthi na mbere aya we aya 27 we nawe ri ni ukamariria umahe horo cio wothe no matiga kuigwa okay turakiaria korwo ni maiguaga uhoro uria Ngai ahete ri ni tungikite uria Ngai arenda koguo atongoria itu muthamaki mbunge yake seneti yake wa Kenya ni andu anini muno thiini wa bururi wa Kenya aria kinya marahoera bururi uyu ni munene muno Ngai arabatara mahoya maigana o bururi no mahoya maria marahoyo ri ni andu anini muno ona makihoya ri na mona maganu maria mari kuo ri makona ai ona ithuo ndu turahoya ai ni kurituhira muno magakua ngoro tondu haki tondu andu aria ingi mema waganu-ini na ikio ndaiga bare ino iria ikuo ri na iherithia riria rikuo ri ni ria Ngai na riu na tukia kurora ri ona rigathi witu ri ekurangiririo no wa Kenya aya arangiririo ajio kuonio we ohana nigetha tuingire
kiugo-inĩ gĩkĩ atĩ ona wa mahe ũhoro rĩ nĩ maregire gũtega matu. Koguo ona Rigathĩ aria rĩ nĩ monire Rigathĩ tarenda gũthiĩ kwĩguna. Nona koguo aya rĩu no Ngai atũiguĩrĩire tha atũteithie na atuonie njĩra. Thoma raini ĩyo ĩrĩ ĩngĩ. Haya we nawe rĩ nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe no matigakũigua, ona ningĩ nĩ ũkameta no matigagwĩtĩka. Igue nĩtũmetete kinya mahoya mpio thaa ici nĩtũrameta tũgũre sound ya gũthiũrũrũka ya road show. No nĩ atĩrĩrĩ kũngĩgĩa kĩũndũ kiumĩre ũguo rĩ kĩũndũ kĩa mũthemba o acio ũkũmona maumĩrĩte. Nona atĩ nĩ ũgetana na wage mũndũ ũgũkũigua ũgũgwĩtĩka. Koguo rĩ Ngai nĩ akĩarĩtie kũhĩtũkĩra Prophet Maina nĩguo no Ngai nĩ aretana arakwĩra tiga nĩ ũgũkua tiga. Tarĩu tũrorete ndakwĩrire kuma mweri wa gatandatũ kuma mweri wa mũgwanja maandamano mũno megũkorwo bũrũri ũyũ kinya hĩndĩ ya gĩthurano nĩ maandamano manene mũno na nĩ maandamano megũcokia bũrũri na thutha kũndũ kũnene mũno tondũ Ngai ekwarahũra andũ yani twarahũrwo aya marahũrĩrwo na gũkũ aya na gũkũ yani bũrũri ũkũhana tũgũkorwo na mĩgomo hakuhĩ o mũthenya nĩ ya thibitarĩ nĩ ya mandagĩtarĩ nĩ ya cukuru nĩ ya finance bill maũndũ maingĩ mũno na rĩu maya mambĩrĩria marathi kinya 2027. Koguo bũrũri ũyũ rĩ tondũ andũ nĩ maregete kũigua rĩ ũgũthiĩ na mbere na kũritũha no nĩ kũrĩ na njĩra ya kũhũthia na weterere kwanjia maandamano ũkarigagwo andũ aya maumaga ku no rĩrĩa wetana mahoya andũ aya nĩ ũkũmaga. Koguo Ngai akona atĩrĩrĩ koguo nĩ mũthũire nĩ ndĩmũrekeirie andũ a kũmũhe ũhoro na ithenya rĩakwa no mũkarega kũmaigua ndaiga mũngaĩre mũtirenda kũngaĩra. Ona Ngai arakĩra Jeremia ona wĩ muohe rĩ nĩ nyonete kĩrĩro gĩaku nĩ njiguĩte kĩrĩro gĩaku na nĩ ngũĩ ona ũtanaciarwo nĩ ndakũĩ no nĩ atĩrĩrĩ ta kĩngaĩre na nĩ ngũkũhonokia. Mbona Ngai aramwĩra ũguo? Mbona ithuĩ tũtirenda gũkaĩra Ngai ũcio atũhonokie? Mbona tarĩu finance bill ĩrĩa ĩroka rĩ nĩ nditũ mũno nona kĩhonia ona gĩtirĩ maandamano-inĩ kĩhonia gũthiĩ maru-inĩ nona gũthaitha Ngai we nawe andũ arĩa ũrathaithanĩrĩra rĩ nĩo marakũruma. Koguo nake Ngai rĩ nĩ kũritũhia ũndũ ũrĩkũ ũgakora maandamano-inĩ mau rĩ gũtirĩ mũndũ umĩraga maandamano age gũcoka gwake athiaga o nĩ egũcoka angĩ makaga gũcoka na angĩ magathiĩ thibitarĩ na angĩ magakua handũ ha gũcoka magathiĩ mocarĩ. No tũngĩtĩkĩra kũigua ũhoro ũyũ wa Ngai rĩ ũhoro wa Ngai no tũteithie no ũtũkũre na no ũtuonie njĩra na hau nĩho nyendaga kũmũringĩrĩria mũno tondũ hau nĩho andũ aingĩ matendaga. Ndĩgĩke atĩa rĩu niĩ Mweroreri ngũciria nĩ ũrakĩigua ũhoro mathomerera irio rĩngĩ maigue. Haya we nawe rĩ nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe njarĩtie nginya na ngunia ngathiũrũrũka ngaria social media ngaria kũ no matigakũigua matiguiguaga ona ningĩ nĩ ũkameta no matigagwĩtĩka. Ona ndameta tũthiĩ mahoya no magakira ona ndamera tumĩre tũthiĩ na ikuru mahoya kũrĩ mũndũ ũgakorwo akĩona ũguo na ndaga komenti no harĩa ndĩraiga Ngai arokũrathima Ngai arokuonekanĩra ahande ciana ciaku Ngai arotũma ciana ciaku cione hau hena ameni ciromanĩrĩire no harĩa tũraiga nĩ ndamwĩta tũthiĩ mahoya nĩgetha tũhoere bũrũri ũthamaki ũrĩa wĩkũ ũrabatara mahoya ũthamaki ũrĩa ũgoka ũrabatara mahoya. Koguo kwaga mahoya rĩ ũthamaki ũyũ tũkaima thĩna-inĩ tũingĩre ũthamaki-inĩ ũngĩ wĩna mathĩna na no kũritũ mũno tondũ ihũra rĩrĩ rĩa Ngai rĩrĩ rĩmenyererwo mũno tondũ no kũgarũrũka ndikwenda kwaria tondũ wa tũmũndũ tũu twaragia hau no nĩ atĩrĩrĩ 2027 rĩ tunaona twaga mahoya na andũ magũkorwo me ũrũmwe na ithe ndikĩreketio nĩ Ngai niĩ njarie niĩ ndiaragia ũrĩa ngathĩti ĩrauga niĩ njaragia ngathĩti ĩkaria thutha niĩ nĩnjũĩ atĩ na Ngai akĩnjiguithia mama twagũkorwo twĩ ũrũmwe twagũkorwo twĩna mahoya twagũkorwo twĩ ngwatanĩro nĩ tũkamaka mũno. Tumĩrĩte gũthurana coke tũkore gĩthurano nĩ kĩirũ nona na gĩkaio o andũ makĩruma na social media gĩkaio o ngarari andũ marĩ social media rĩu rĩ Ngai witũ atũiguĩre tha gũtirĩ mũndũ ũtarona atĩ ũtongoria ũrĩa wĩkuo nĩ ũritũhĩtie maũndũ mũno
koguo weri nä ndä rakå batara nä å rabatara no gatua niä ndä må nabii we nä we å thuranaga we Ngai witå arotå iguä ra tha na tuonekanä re nä å getana na kwage må ndå gå gwä tä ka haya nawe nä å gagä coka å mere atä rä rä rũrũ nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo. Rũrĩrĩ haretwo rũrĩrĩ nĩkĩ na mũndũ yahatinde akĩaria rũrũ nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguaga mũgambo wa Jehova Ngai waruo. Ngai waruo koguo ithuĩ twĩ rũrĩrĩ na onjaruo kũrĩa na mathomaga magataũko nona ndagĩtaũra rĩ atĩ ithuĩ nĩ rũrĩrĩ ona Isiraeli rĩ marĩ rũrĩrĩ rwa Ngai na nĩ makuire aingĩ mũno mahũragwo kinya na mĩrimũ ya Ngai hĩndĩ ĩyo yarĩ ta HIV kana cancer yoragaga andũ mũno rĩrĩa meherera Ngai no rĩrĩa macokerera Ngai akamahonia koguo njuge atĩrĩrĩ rũrĩrĩ rũrũ rĩ rũrerwo nĩ kĩ rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova rũkarega kũigua mũgambo wa Jehova ona rũkona tarĩo marebe tũrahũra no nĩ atĩrĩrĩ Ngai ndarĩ econora kaba kũigua mũgambo wa Jehova na gwĩtĩkĩra gwathĩka atongoria arĩa mekuo mwena opposition na mwena ũrĩa ũngĩ othe ambai mũigue mũgambo wa Jehova nĩgetha kinya kĩrĩa mũrakinyĩra rĩ mũkĩone mũteithĩtio nĩ mũgambo wa Jehova ona kana rũgetĩkĩra gũtarwo ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte nĩ ũmoreire okũra ũkoima kanũinĩ kao biũ ũhoro wa ma nĩ umĩte ukora no kaima tũnũ-inĩ twitũ biũ ona rĩu ũmũthĩ ũgũkĩona mũndũ akĩaria ũru ũgũkĩona mũndũ akĩaria ũru tondũ ũhoro wa ma nĩ umĩte thĩinĩ wa kanua gake koguo angĩ marendia kura o makiugaga one time no nĩ arendia tondũ ũhoro wa ma nĩ weherire thĩinĩ wake angĩ nao marendia atongoria angĩ marendia rũrĩrĩ rwao tondũ thĩinĩ wao gũtirĩ na ũhoro wa ma nona arĩa angĩ metaga arĩa angĩ takataka nĩ tondũ thĩinĩ wao nĩ kwagire ũhoro wa ma nĩ wathamire thĩinĩ wao andũ mangĩthamia ũhoro wa ma thĩinĩ wao rĩ bũrũri andũ nĩ gũkanĩra mokanagĩrĩra gũkagĩa njũragano kwaga ũma rĩ Rigathi no kinya eherio thirikari-inĩ tondũ nĩ kwagire ũma ĩrĩa twarĩ nayo tũgĩthurwo rĩ nĩ twamĩeheririe tũnua-inĩ twitũ na ngoro-inĩ citũ no nĩ tuonekanaga ta twĩna Bibilia no rĩrĩa twathurirwo rĩ maandĩko mauga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wa marĩ tũkĩweheria koguo ti kweherio weheririo nĩ mũndũ we nĩwe weheririe tondũ ũngĩenda kwaria marĩ no ũmĩarie ũngĩenda kwaria maheni rĩ no ũkwaria na gũtirĩ mũndũ gwĩka atĩa ũgũkũria no njĩra ĩrĩa njega rĩ nĩ gwĩtĩkĩra kwaria ũhoro wa Mike naguo ũhoro wa marĩ nĩ ũrutaga andũ ũkombo-inĩ ũhoro wa mũkũraga andũ ũkombo-inĩ nona tondũ maandĩko maugaga Daudi akĩaria iga augaga ndarĩ ona mũndũ mũthingu ũtiganĩirio nĩ Ngai ndarĩ ona mũndũ mũthingu koguo rĩ ũma ũngĩaga thĩinĩ witũ rĩ ũthingu hatirĩ nona twathiĩ kũrĩ atungatĩri rĩ ũgakora na ũũ atungatĩri-inĩ rĩ gũtirĩ na ũma kwĩna mbara kwĩna kũhũthĩrana yani na maũndũ maingĩ mũno wathiĩ ũini-inĩ naguo kwĩna mbara na maũndũ matenamwe wathiĩ bamĩrĩ-inĩ kwĩna mbara ũthiĩ thibitarĩ-inĩ ũrakora ona kuo rĩ gũtirĩ na ũma nona ũngero Sa ndĩraruta wĩra no we ũĩ Sa nĩ gũkũrĩhe tondũ bũrũri witũ rĩ ndũrĩ na ũma kwĩrwo nĩ gũgũthondeko kĩna rĩ savasi milioni ĩmwe macini ya savasi milioni ĩmwe rĩ tondũ gũtirĩ na ũma rĩ ndĩngĩonekana koguo baba witũ wa bũrũri rĩ nĩ agire ũma atungatĩri rĩ maikirie bũrũri irima nĩ tondũ wa kwaga ũma na nĩkĩo tũracaya Gen Z nao rĩ makĩaga ũma aingĩ makua tondũ tũtirĩ na ũma no ũma ũyũ rĩ nĩguo Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ tũngĩgĩa na ũma rĩ no twendane mũthigari wĩ na ũma rĩ ona gwĩ kũmaandamano rĩ ndangĩthiĩ kũraga mũndũ ũtarĩ na ciraha ndangĩthiĩ kũraga mũndũ wa serenda oya moko igũrũ no nĩ tũreko maũndũ maya ndĩronire kinya mũthigari ũngĩ akĩnyita mũndũ na ngari akamwĩra okorwo hatirĩ ngiri igĩrĩ ndirakũrekia nake aramwĩra atĩrĩrĩ
oya matano ona ramwita kinya ritwo kwanja ni mugikuyu agikuyu mena ngoma nyingi muno kinya thigari-ini mena ngoma nyingi muno muthigari arero atiriri oya matano ndie na kindu kingi akaigania tutiraririria okorwo hatire ngiri cigana ngiri 2 koguo ri ngiri 2 angioya ri ni kuga umoria ri ni wehera ngiri 2 ni ciahumbira mehia Stinahumbira girisi igiriri ni kuga ciahumbira mehia no mehia matinehera koguo ri ni tuhumbirite mehia muno tonua twitu tukionania ta turi ama na andu angi atongoria makonania tari ama kanitha-ini tari kwama family ingi makonania tunui-ini twao makiaria tari ma muno na we ni waingatire mutumia wa murwa nyukwa to murwa nyukwa ni akuire ukimura ndekugaya niki turonira mutumia akirira agetaga kabogo ni tondu gutire na uma andu ni meheririe uma thiini wa ngoro-ini ciao tugwika atia nigetha Ngai atucokerere no kinya twethe njira yaku njira ira igutuma bururi uhone twetegere kwaria ma nona no kwaga uma ndakwira 2027 maandamano mena megukorwo kuo kiriro kiria gigukorwo kuo mathina maingi njuragano iria igakorwo kuo tondu handu hatari na uma Ngai ndakoragwo ho amurekagiriria mukaninana inyue enyewe kwa enyewe we haya tucoke ni 29 riu 29 atiriri we Jerusalemu we cume taji yaku ya unene umite wecume taji yaku ukiburi kiu mbia icio wina cio thumbi iyo winayo bendera iyo winayo nigetha uma wonekane ri kwi maundu rabatara wiyume kinya mwitio ona kurumana social media ri no urero wiyume taji iyo ya irumi true haya witikane na kiriro urire urugamite kundu kuria gutigitwo utheri tucumbiri-ini twa ithunguri ni gukorwo Jehova ni aregete ruciaro ruru rumurакaritie akaruteania koguo turero twecume taji tondu Jehova ri ni athuire mwitei ni athuire mwionanio ni athuire mundu ukuraga uria ungi no Ngai ni urauga atiriri tondu Ngai ni athuire andu aya tondu wa maundu maria mekite angi ni kuruta nda koguo tukihinyiririo mwena uria ri kwina kungi Ngai ararakara ni muroragire mundu na tho ruo ruu ri tiro rukiri bururi urenda tuone thayu na ni uroraganire uri ungi nake ni ararutire nda na araikia mwana kioro agikayaga aragaikia kororo uguo na agakuite mieri 9 agaikia kioro koguo ni bururi wina mang'urika ma Ngai no andu matirenda kuigwa guo andu moe 2 term ni Ngai angi moe 1 term ni Ngai no ni atiriri ciama icio ciothe na ciama iria ingi ciekuo ri marabatara mecume taji icio cionene na ngumo iyo nene mbere twambe twethe Jehova nigetha bururi wambe uhone bururi ona wahona ri ni ukugia na maendeleo no bururi ungia kuhona ri bururi ndungia maendeleo tondu tukuingira ukombo-ini ungi wa miaka 10 tondu na mekuo macoka otareo ni miaka 10 turoro thamaki-ini na ndiratara tamu ino we magigacoka tondu mundu uria ugatigo hau ni mugetikia na gwakorwo gwi kuritu muno oyo kirumanaga oyo kiugage navi maciathire thikagiriria mugambo wa Ngai na ni kiugo kiraturingiriria we ni undu ciana cia Juda ni ciekete maundu moru ikionagwo ni nie koguo ona tutirehitha Ngai tureka maundu maria tukwenda tutiramaka thie thiini wa Isaia tureka maundu moru biu kai mundu gukuruma social media ri Ngai arakiona akire maundu maria arona mureka ona finance bill kuria bunge ri Ngai arakiona maundu macio mureka makuhinyiriria wa Kenya nigetha inyue mukona ite nigetha inyue muone mbia nigetha mukarugama no Ngai araiga ni areka atia ni aramona aya etererai Ngai Isaia 30 kamwari ga kenda Isaia 30 verse 9 ni gukorwo andu aya ni aremu andu aya ni aremu na ni ciana ituire ihenanagia stora ihenanagia umuthe no akihenio kinya ni mwana waku agithie cukuru akwira daddy unajua leo teacher alisema
na hatiri karenda kibau na itaiguaga utaro wa Jehova na nginya turambĩrĩria harĩa igũrũ ũhoro wa maheni rĩu maheni mambĩtie kuma gwĩ president maheni no angĩgĩa ũmarĩ mũthamaki wake no ũgĩe na ũtheri Kindiki korwo ena ũmarĩ nĩ mũndũ wa ma netigĩrĩte Ngai ndangĩoire gĩtĩ kĩa rĩgathĩ no akĩoire o akĩmenyaga ti mũthure tondũ thĩinĩ wake gũtirĩ na ũma sawa haya andũ arĩa marathi kwĩithia kura rĩ nĩ andũ matarĩ na ũma marathi kũhĩngĩca andũ arĩa angĩ tondũ thĩinĩ wao gũtirĩ na ũma koguo angĩkorwo kwĩna ũma rĩ wathi kũgũra kura nĩkĩ ũrathiĩ kũgũra tondũ nĩ ũramenya ithuĩ maũndũ marĩa twĩkaga ti mama nona koguo rĩ ona kanitha ũngĩaga ũma rĩ nĩ gũthire thiraga thoma nĩ ũguo haya ningĩ nĩcio ciĩraga arĩa oni maũndũ atĩrĩrĩ haya nĩ gũkorwo andũ aya nĩ aremu na nĩ ciana itũire ihenanagia na itaiguaga ũtaro wa Jehova ningĩ nĩcio ciĩraga arĩa oni maũndũ atĩrĩrĩ tatigai gũtuonera maũndũ igwetĩkĩragwo thiĩ na kũu tirenda kwĩrwo twara na biũ na kũu ona gũthikĩrĩria kwĩna na biũ angĩ ũngĩthikĩrĩria Ezekieli arĩ o kuo no ũcio Mũgĩkũyũ aroragia rĩ ndathikĩrĩria Ezekieli na no Mũjaruo na no akĩrathaga na arĩa angĩ onao anabii tiga ũtinda ũgĩtwĩra rĩu kĩu tũmwĩraga rĩ weka ũtindaga ũkĩratha nĩguo twĩragwo na Ngai augire atĩrĩrĩ harĩa thutha atũrekagia tarĩ kũroka aroka o mũthenya nĩ atũrekagia rĩu haha rĩ we nawe ũraiga tiga gũtinda ũgĩtwĩra rĩu rĩ nani no ngũmwĩra tondũ nĩ Ngai ũnjĩrĩte na nĩ Ngai ũnjathĩte rĩu weterere rĩ we waga kũigua rĩ na waremera ndeto ici rĩ na waga gũtega matũ no kũrĩ hĩndĩ ĩgoka uge atĩrĩrĩ narĩ korwo nĩ ndo tondũ nĩ wakĩregire kũigua onao anabii kamera atĩrĩrĩ tigai gũtũrathĩra maũndũ marĩa merekereire tiga gũtwĩra nĩ mũthamaki ũrĩkũ agoka ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie gwĩthurĩra thikĩrĩria rĩu haha nĩho andũ aya mendaga nĩ kaba nĩ kaba mũtwaragĩrĩrie ndeto nyoroku ona mũgĩtũrathagĩra ndeto cia maheni ona kaba mũtwarĩrĩrie ndeto iria nyoroku nĩ ũkũrathimwo ũhenagie na nĩkĩo andũ matũra mathiũrũrũkaga kwa huduma ndũgakirĩrĩria handũ hamwe tondũ we wendete kwĩrwo ndeto nyoroku nyokwa nĩ akũrogire cũguo nĩ akũrogire anga maũndũ mũthuri ũcio ti waku ona ombĩtwo nĩ mũrata waku maũndũ maingĩ mau nĩmo makenagia andũ nuna tarĩu ona ingĩtiga kũheana ũrathi ũyũ tarĩu njoke haha ndinde ngiuga one time rĩu maũndũ mau kũrĩ andũ mangĩkena na nĩ kũrĩ andũ matangĩkena ningĩ ndathi gwa njuge two time ũgakora ningĩ andũ acio rĩ kũrĩ andũ marakena na nĩ kũrĩ matanake koguo rĩ bũrũri ũyũ rĩ gũtirĩ mũndũ ũgeka ũndũ akenia andũ othe koguo nĩ kuga o andũ kũrĩ maũndũ marĩa marenda kũrathĩrwo na manyorokerio maũndũ macio na ndeto cia maheni na nĩkĩo mwahenirio na hurubarũ mũkinyorokerio maũndũ marĩa mwendaga nĩkĩo mũrarĩra nĩkĩo mwahenirio na hacũra bandi maũndũ mau thoma rĩngĩ tũigue ningĩ nĩcio ciĩraga arĩa oni maũndũ atĩrĩrĩ tatigai gũtuonera maũndũ onao anabii kamera atĩrĩrĩ tigai gũtũrathĩra maũndũ marĩa merekereire nĩ kaba mũtwaragĩrie ndeto nyoroku ona mũgĩtũrathagĩra ndeto cia maheni ĩni marenda ndeto cia maheni hacũra bandi ĩkĩmang'aũra hurubarũ ĩkĩmang'aũra bottom up ĩkĩmang'aũra mbia nĩ irĩkĩragwo mũhuko thaa ici nĩ kũrĩra tũrarĩra tondũ na hĩndĩ ĩyo ndathiũrũrũkaga ngĩrĩraga we tiga gũtwĩra ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie gwĩthurĩra ithuĩ nĩ tũthurĩte mũthamaki ũgwĩtwo ũyũ baba ũyũ rĩu ũkĩrĩ kuo tiga gũtinda ũgĩtwĩra makĩenda ndeto cia mahe ona rĩu okorwo nĩ ũkwenda kwendwo nĩ social media okorwo nĩ ũkwenda kwendwo nĩ andũ taria ndeto cia maheni wone kinya page yaku ũrĩa gũkorwo na follower aingĩ no rĩrĩa ũraria ũhoro wa ma ona tũmaitho tũkaga tũkĩũraga na rĩrĩa ũraria ũhoro wa ma andũ matikiragĩrĩria mende kũmenya ũrauga atĩa mũndũ ethaga o karĩa kangĩtũma tu
akurume hatire kindu kingi ruma nai no ni kuri muthenya ugoka ukauga atiriri na he mundu twarumaga na mundu ucio ni aritie maundu mariku we ni ugekora giconoko-ini turenda kurathirwo maundu ma maheni ona umuthi uyu turenda maundu ma maheni tuke tunengerwo 2,200 bururi ukuri ugathie ni tukamenya ura tugeka haya aya ni mauri ke tuone kuria mekumukinyia ni uhoro uria ndaria ri nie ndaria uiguo ni aria mategaga matu na aria mendete uhoro wa Ngai haya tathe Ngai mwehere njira-ini mureke uria mutheru wa Isiraeli atige gucoka kugwetwo mbere itu kinya matirenda Ngai agwetagwo mbere yao riu numagwo ni kugwetwo uhoro wa Ngai taru oguo ndirekirite gakuo gakwa na gathuti tugathi na atungatiri akwa oguo kuri mundu wina uiru tondu arenda njari uria we arenda pana very bad very bad haya tondu wa horo cio ri ucio mutheru wa Isiraeli ekuga u atiriri kuona ati ni mumenete ndumiriri iyo ri mukehoka uhinyaniriria na uremire mukamatua mwitiro wanyu ri mwitiro one time two time mwitiro witu bottom up Hasrafad Hururuto makiotua niguo nikio gikeno kiao riu kiundu kiu nikio kiraturiria haya waganu ucio wanyu ugatuika ta mwatuka watukite ruthingo-ini ruraya akiriguo kuhana riu na iguru uria uikaraga ukiararamaga na ruo rukamomoka ona ruo kahinda kanini no tume hau thia muci haya dia andu mendaga maheni macio manyu mwitio ucio wanyu uthamaki ucio uhinyagiriria andu mubunge uhinyagiriria andu maundu macio ukahana tari mwatuka Amos 7 ukahana tari mwatuka na ni tukarira ona riu thi hana tari na mwatuka ng'aragu iria ikuo ni kugite mwatuka gutiri urateithia uri ungi 7 ikauga atiriri nige Amazia agicoka akira Amos atiriri we muoni uyu wa maundu ri we prophet Maina wa OTC we muoni uyu kari we wonagio we muoni uyu wa maundu no we wonagio we o muthenya niwe ati areto Amazia agicoka akira Amos atiriri riu umenya atiriri twina Amazia aingi muno maihurite tutamu amaheni maihurite one tamu amaheni maihurite waipa amaheni maihurite kanitha-ini amaheni na riria mundu athie kwaria ma ndungiendo taruri gathia menago ringi ni kwaria ma nona arega njira iyo kuri andu mekurara makimuhura makimwitaga mukabira ni ndiego uguo ati tondu ati rigathi ni mugikuyu giki ni kiugo kia Ngai Amazia kamuthomere ingi maigue ningi Amazia agicoka akira Amos atiriri we muoni uyu wa maundu we prophet Maina wa OTC we tindo gitwira we thiire urire bururi wa Juda riu ura ona ni tugukuraga we ni tugukuhura ni tugugwota we ni tugukuingira no ikimwira tathama kundu guku tondu andu aya uthie bururi wa Juda ukariage irio kuo kuu ni guikara na thayu uriage no nyue na urathagire uhoro kuo no horo urathagire oku riu nikio nani njoka kurathira uhoro guku tondu gwe kundu ingithie na tuhuro na tucino riu thikiriria uria maramwira that ni ndega no guku Betheli ri no guku Betheli guku gikuyu-ini ri ndukanarathe undu ringi ndukanarathe guku gikuyu-ini undu ringi we utinda witwira ni ritwa wendaga ngaki ndukahe ritwa na niki ureka hau ranjirorera niki ureka hau uikarite ugika atia na ndukenaga ni uhoro wa Ngai nduthi wirorere uria andu angi na kuu tondu ona kihenjo akiri okuo ndumuthikire no mwirorere ate marauga ate no guku Betheli ri
ndukanarathe undu ringi amu ni handu hamure haikairio ni muthamaki ni nyumba nyamure ya ruriri ruru ndukarathire State House ni nyumba nyamure ya ruriri ruru kana kinye ko ni uri wathie ko State House asa ne thiete hindi ya uhuru ma riu ko rairo ndugakinye ko ni kwamure ni kwa thamaki kuthiaga na kuthia wato atungatiri wale amure kurigana ore kwamure koguo mundu urahoera na gukuma hutini mundu turaga ngurunga riu we ndangihota guthie ku gwe kuria rero ekete athia karathire kuo ku niku niko we moni uyu ri withire Juda ni Juda nona riu ri ndukarathire Juda ndukarathire Betheli ndukarathire thie Juda riu nani ndi Juda na nikio ndi Juda ri turaigua kinya ni andu me mabũrũri ma kunene Amosi amucokeirie atia hindi iyo Amosi agicokeria Amazia uhoro akiuga atiriri nie ri ndire munabii ona ndire wa thirito iyo ya nabii nie ndi mundu wa uhio-ini na mwithondekeri mikuyu nie ndathaga ri ndikoragwo nyumite iguru ndeithagia ngurwe no igua o tori angi mareithagia ngiragiro managu thoko tori ari angi magiragiro ti ati ndi mundu special huyo ronda kuonania ta ndi mundu special Amosi ni aratha uhoro no ero thamari akimera nie ndiri mundu muhuthu ndi mukulima wari makanga tarikanga ndana tuka cukura ndana tuka samba boy kugo ndiumite iguru no uhoro ria Ngai ekirite thiini wakwa ri ni uhoro munene niguo uratuma Ngai niguo uratuma woneta ndi mundu munene na wagiriro gwitikira uguo tondu uhoro ri wothe Amosi aririe andu ni mareganaga naguo na nikio Amosi egwite atiriri Amosi akiuga muthenya ucio anake ona iritu ao magakwingikaga ni nyota magakwira njira ta nyamu Amosi ni meraga inyui mugakuagira njira ta nyamu anake anyu ni makaringika no andu matirenda kuigua ndeto icio amwira thama ndugatuhere horo guku thie kuria kiria Juda thie Juda nuna riu marenda ngarathire ikamba-ini riu marenda ngarathire kwa Jaruo nake Jehova thikiriria Amosi uria amarekeirie nake Jehova akinduta kou riu kou arauga kuria arutaga nake Jehova akinduta ruru-ini ruria ndarumagirira we Jehova akinjira atiriri thie ukarathire kirindi giakwa gia Isiraeli ohoro bas wona warega ri kuri andu turathagira me mabũrũri ma kunene mena guku Eldoret mena guku ikamba-ini na makaigua nikio rero thie ukarathire andu akwa uhoro kuguo korwo ndurenda ri kwina andu Ngai aharĩrĩirie mekuhe uhoro na meke atia na maigue na ndihoya ndirariria ati ni tureka mahoya mweri we 8 mweri 29 kuria na Ikuru Bahati nona niyo riu ndirariria iyo taiguaga ri we wendaga maandamano ri we utoi Ngai ni ahotanaga kuhitukira mahoya ri nie ndie na thiri nawe na ikio ndirakwira atiriri no ndiramwita ni matu ni mwagite gutega matu ona wa matega ri uratu uhoro ucio ti waku tondu urona ta nyumite iguru riu ri tugwika ati mutindeithie ngure sound ya road show tuthiururuke bururi uyu tukihoyaga ndune 1,000 ndune 2,000 ndune 10,000 ndune 10,000 ona wenda guthie hau nduka-ini uthie ugure speaker nie ne nguka ngire ona customer ngimutuma nie kugira na rehe nie thiururuke nie ngiheanaga uhoro ucio ndaingata guku ri ngathi itura riria ringi tondu kwina andu maharĩrĩirio ona andu maga kuigwa guku social media kwina atumia matari social media niki na no thie nginye kuo na njarie na maigue na manje kuhoera bururi na bururi ugie thayo mundu wa Ngai ndeithĩrĩria kugura sound iyo na ningukena muno ukindeithĩrĩria na njuge Ngai wa moyo akurathimira gwike wega namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 o kira giothe ungindumira ningukena twina 300 na turenda sound njega no turathi tugurite kahora na Ngai witu ni agutuiguira tha we ukwenda kuhunjia na indo ciaku ri
tutugurire speaker imwe na Ngai ni ukurathima na gwike maundu mega njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega na group ire tuthondekete ya mahoya we ukwenda kuingira group ine ya mahoya nyandikira na nambe ndakuhe unjire ritwa riaku na kuri uri na unjire ni ukwenda kuingira group ine ya mahoya na waingira group ine yo warehe maundu maingi uikagio nja iyo twaragiririo horo wa mahoya na ithuĩ turenda guthiururuka bururi tukihoya either we bururi wa nja either we ku either we na ku ingira group ine yo tuthiururuke tukihoyaga na nie ni njui bururi witu ni ukuhona tondu gwe kundu tugutumo kundu tuguthie guthikiririo ni andu na mahoe Ngai aro murathima na mwike maundu mega na ni ndimwendete muno. Amen. Thank you very much. Na namba ya mutungatiri hau screen ine ukoya namba yo mugakorwo mukiaraniria nie ngucokerie ngatho ni wewe rorera video ino nginya hau ya kinya na nguhoye o ringi angikorwo nduri ura subscribe ngakoya subscribe na uhinyo notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo wi wa mbere na kurorera na ni wega gumenyire tumana mundu gwitwo Kish wa Muthoni kuma kuria gwa Kish Media na Mwereri TV tumana mundu gwitwo Wambui kuma kuria kwa Wambui Media Hub tumana mundu gwitwo Shiro wa Kihoreri kuma kuria gwa Kihoreri updates na ginya guko kwa Prophet Maina wa OTC na Castro Media. Nie jitago Timo Castro ginya ihinda riu ringi. Bye bye, tunawapenda sana.